Gicajama kia uici wa mahiu kirambiriirie mucii kwa John Maina itũra-inĩ ria Graton wodi-inĩ ya Rumande thaa 4 cia ũtukũ rĩrĩa arahũrire thimũ agĩtia ũteithio thutha wa ciugo cia mahiu make kũhobanirio nĩ aici arĩa maraumagarire na ng'ombe 24. Thutha wake gwĩtia ũteithio, obithaa a borithi maregayanirie maita merĩ nĩguo kũhĩtana na ekũĩrwo nginya rũtere-inĩ rwa mũtitũ wa Mũkogondo kũrĩa ekũĩrwo na borithi mararathũkanĩirie mĩcinga na ithaa-inĩ rĩa thaa 9 cia utuko borithi maratoria ekũĩrwo. Ilipofika saa 9 karibu asubuhi saa 9 unusu hawa wezi wakatokea na ng'ombe. Hapo wakaanza kupigana na polisi kwa njia ya kupiga risasi. Lakini baadaye polisi wakawashinda nguvu. Ona gũtuĩka ũmwe wao nĩ arahotire gwĩthara, aruna ake atatũ nĩ maroragirwo hau ciĩko ciao cia kwagagia mũingĩ igĩkinyĩrio mũthia itũra-inĩ rĩa Orenaishu Laikipia ya ithũĩro. Katika hiyo wizi askari mmoja alijeruhiwa na wenye walikuwa na bunduki waliangushwa na polisi wale wezi watatu. Mmoja alitoroka lakini watatu waliangushwa. Ndio mnaona bunduki zao siko hapa, na ndio tulitaka wananchi wajue kwamba hii mchezo ya paka na panya kutime polisi itakoma. Borithi nĩ mahithũkĩtie mĩcinga ĩtatũ mũthemba wa AK47, rithathi 62, thiarĩ oro hamwe na thimbo na hiũ, na makahonokia ng'ombe 18 cia Maina. Na ni vijana wadogo tu, vijana wako katika umri ambaye ni katikati ya miaka 22 na mwaka 26. Ndio hawa wanaangaisha wananchi. Mambo ya kuiba ng'ombe ikome, na kama haitakoma tutapambana na nyinyi tu. Komanda wa borithi nĩ arutĩire mũkana arĩa marĩ na mĩcinga megwatĩire mũgarũ na watho, akĩmoria mamĩneane kana monane na guoko kwa watho. Nyaema orĩtie aciari marĩria anake ao na kũmahe ũhoro gĩtaũ, akiuga thirikari nĩ ĩhotorete kũnina kaimana mũthako wa aici a mahiũ na kwĩhithanĩra na thigari. Bunduki zile siko na wananchi ambaye ni bunduki haramu, na kama siku yako haijafika ni heri urudishe, tutakukuchia mpaka kwako. Mambo ya kuchukua serikali ni kama wewe uko na serikali yako. Hatuna serikali mbili, serikali ni moja. Hii mambo ya mikora hitaisha. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.